atosiona singa kukosi dagia we kai mwe oneli kai mwe oneli e wandiri ful na emu lumeke ikenye we kai mwe oneli kai mwe oneli e wandiri ful na emu lumeke ikenye Kemudian jatuh guru, ayo kemana kaya jatuh siapa tuh lagi denon dia menyuki, managi orang kau, memang tembira kasih lu, apa dia jakufu, wiwi kai mue oneri, oneri bunda ibu, dulu meki wiwi kai mue oneri, memang oneri bunda ibu. Lu meki ikannya iyo keno itu nade isoke itu uke emangrio malelu ide dia tu angerio itu angerio tua tanah tigua keno itu anagi ameneme neota ita afu wiwi kai mwe oneli me oneli bunda ibu dulu meki ikene mawe kai mwe oneli me oneli bunda ibu dulu meki ikene kotola waku kai mwe oneli ene me onyona gira kaya gele tina kyo iyo nakele anitali no eje tagirira wewe kai mwe oneli tuli kito agaga wewe kai mwe oneli e oneli bunda ibu tulu meki ikide wewe kai mwe oneli oneli bunda ibu lu meki ikanne kogo sakai kore kenetu mesiria mako me madelu kondo ebiki magilile Jehova kai gutire tawe kogo sakai kore kenetu mesiria mako me madelu kondo ebiki magilile Jehova kai gutire tawe kondo weno ebiki mageleila weno ebiki koina melela weno ebiki monene waita takwa banalia nanda kosa kondo weno ebiki mageleila weno ebiki koina melela weno ebiki monene waita takwa banalia nanda kosa Bire te no que mai goldo mai do sia le tu na na mai do o que he modo o ti o de na o que o de a ko sa o bire te no que mai goldo mai do sia le tu na na mai do o que he modo o ti o de na o que o de aku kok sange oka weno ebiki wageleile weno ebiki koina belela weno ebiki unene waita takwa baradia nanda kosa takaire Jehova
Jehova ake toka yo muike ma utonga wakwa muike wa ng'ombe na mbũri nyingĩ ma yona tataiganĩra kĩriganĩrwo nĩ Ngai ũheana ngũkaĩra Jehova Ngai rĩrĩa ndĩ mũnyamaru na rĩrĩa ndĩ mũrwaru Ngai na rĩrĩa ndĩ na mathĩna maingĩ ũrĩa ngũririkana Ngai mũnyũmbi na rĩrĩa njiganĩire na maũndũ ma thĩ ndingĩmũririkana Ngai wakwa. Sauti nayo sauti tamu bin tamu Tago Jimmy Wamuga Mzima and the live band. Happy New Year kumagwa kama mekayo kamo ige. What a Sunday. Ika ina hire inya keruta vela wa biasara Yasare githere mabia ikike hata mauti Yona tataiganĩra kĩriganĩrwo nĩ Ngai ũheana ngũkaĩra Jehova Ngai rĩrĩa ndĩ mũnyamaru na rĩrĩa ndĩ mũrwaru Ngai na rĩrĩa ndĩ na mathĩna maingĩ ũrĩa ngũririkana Ngai mũnyũmbi na rĩrĩa njiganĩire na maũndũ ma thĩ ndingĩmũririkana Ngai wakwa. Wana Katoliki ukone gwa kameme. Happy New Year 2025. Okarebo tokoine cha roria iki oya mwene nyaga ciana igĩthoma wega mũno ciothe irĩ mawĩra-inĩ gũtirĩ na thĩna menaguo yona ta ndaiganĩra kĩriganĩrwo nĩ Ngai ũheana ũkaĩra Jehova Ngai rĩrĩa ndĩ mũnyamaru na rĩrĩa ndĩ mũrwaru Ngai na rĩrĩa ndĩ na mathĩna maingĩ ũrĩa ngũririkana Ngai mũnyũmbi na rĩrĩa njiganĩire na maũndũ ma thĩ ndingĩmũririkana ikarire ngwamũkĩre ikarire ngwamũkĩre ikarire nĩ Mwathani tũkũrĩa ngoro citũ igĩe na hinya wa kũigana mathĩkĩthĩ maremwo nĩ gũcienyenye ikarire Mwathani ũka gwakwa ikarire ngwamũkĩre ikarire Mwathani ũka gwakwa ikarire ngwamũkĩre. Tumsifu Yesu Kristo. Happy New Year muthikĩrĩria. Wĩtagwo mwaka mwerũ wa irathimo wĩrathĩre maũndũ mega ikaritwo atigĩirwo nĩ Mũhonokia ikarire Mwathani ũka gwakwa ikarire ngwamũkĩre nĩtũteithagia thũgandi gũkũ thĩ ikarire Mwathani ũka gwakwa ikarire ngwamũkĩre ikarire nĩ Mwathani tũkũrĩa ngoro citũ igĩe na hinya wa kũigana mathĩkĩthĩ maremwo nĩ gũcienyenyia ikarire Mwathani ũka gwakwa ikarire ngwamũkĩre ndatũine gĩthĩ-inĩ kĩa mũtu ataga rũitĩki nĩgetha nyone kĩndũ gĩa kũrĩa ng'aragu ĩnyume ikagĩra nyũmba ngarĩra igathaitha Ngai ũnia wa nyoni cia rĩera-inĩ na itithũkũmaga gĩkatĩa tondũ ciugo cia kanua macitire igana wĩra ũrĩa Ngai ũnjĩkĩire tondũ nĩ manene ũndutĩte kũrĩa Mwathani ngĩgakinya ngoro yakwa gocaga Jehova ũkanariganĩrwo. Hallelujah.
kijana msafi, Blessed Hunter, oyo ni aroria andu akanitha ina tondu ciraniro cia Ngai nena amina iria gekira kandua gako ora ta nyoni oiri turaga miti iguru masikugocaga na ndiĩ ndũre thĩna kũgocaga nĩ mawĩko maku ĩkatia tondũ ciugo cia kanua macitiraigana ũkwĩra ũrĩa Ngai ũnjĩkĩire tondũ nĩ manene ũndutĩte kũraya Mwathani ingĩgũkinya ngoro ya kũgocaga Jehova ndũkanariganĩra Wajirũmĩrĩtho rauga rehaga ucio kaingĩ ucio nĩ aroria ena mũgambo mũthaka mũno. Thengi mũno Samuel Masharia, unasema resiresia aresitheuri Maina James umete kũrĩa gwitũ Gĩtangwanyi gwitũ nĩ Kĩambogo harĩa Gĩtuamba. Thengi mũno Maina James, andũ a Gilgil constituency Salimikeni Deda ni Mũkungi Roja Wanyama Karati na resiresia John Tisozi Boy Keno 87 well represented. Mere Maina nĩ ndakuona Shirompole Nonyama Las Vegas Butchery wape Immaculate Wangare. Thank you muno Musaharoni atulidhania ni nani ateo the brother ya Zamido. Okay, Brian Kamathero, thank you. Kaende haya, huyu ameweza haki, hiyo talanta iko sawa, aokaga kaige. Thank you muno John Waka Hedimeni, Johnny Kahuria, Water Sunday, huyo ni mwaka mweru. Beni wa Juja Road, thank you. Utawala represented here. Gitara wa Korea Karaja, thank you. Ategeta wa Karaja. Okay, Gitash wa Karanja, thank you. Ndani sana, Toxic Love iliweza, Ben Maish, Beni Meshoke, Nyero ye Korea Teto Shopping Center tuned, Roja Wanya Mandona Getu Abagore Manawaga Tondo Nodha, John Wakahedi Menino Ashokerelia, Shirompole, asante sana Pretty Extra, thank you Mona Makeria, Elijah Kimani Waka Adara, oh my goodness, thank you Niwedo Mwega, Nancy Jage, shukran. Uko katika Kameme FM Mombasa tuned, watu wa Mombasa huye, tunawapenda sana zaidi tena kwa 30 jamani Johnny Wakahedi Menino Waigwagethweli Adwa Mombasa netamwendete muno Kuruka Smash Brian Ijonge wetu atea Alija Kemani Wakadara Ugabu Immaculate Wangare Kiambu Kwero watea Kaida iguatea Happy New Year muthikiriria wa Kameme Kayokamo ige 2025 Oshene mzima and the band Sunday ya mbere ya mwaka wa 2025 Ishaikuhetu geshokereria na draw ya giriga na rimwe we urahigura box makeria marita rimwe thini wa star 447# Nina mbere kugeria munyaka thiguku turakunyitithia ciringi 3,000 andu mbere 500 wigwatire mbeca ici wifange na mwaka mweru back to school iya ni uniform ni mafuku goko ni gwa Kameme Feliz Año Nuevo eje emetiwa Yararie no kegua Kenya dedha itedogonye. Happy New Year 2025 mzima on the band Jimmy Wambogo Jimmy Akareba tuko inarita kena no sio waka murango tadona eko ngethie kumwingurira ngikamena gwata tumukura nagate angikorwo ni onejete njirando cio ndari Itigakuyuka mutwendani ndire na uru ejoe gotire mucio ta uragodi nikigwa ndikiona toro utanjirite mugeni cio ngugucerera ta mugwanja no njira tu ndikwenda gutucira njuge ndi murataguo
no ndiramenya gĩtũmi kĩa mũhingũrĩre ningĩ nĩtamũkwĩranĩte thairie gũka tondũ waiyũka ta mũtego na ndũnagwatia tawa Indarine mũgeni ũrĩkũ cio kũrũgama nja nĩ ng'ombe kana nĩ mũgũnda mũrarĩrĩria andũ ũngĩmwĩra tonye nyũmba ndĩmũgeithia ũkĩng'ung'ana ndĩ nyũmba nĩ kũnyarara mami Gogoya back to back. Kareba tokoine Indarito semania thite jinde ndwĩkire nda anakũgeithia ndaigua mwĩrĩ waiyũra maĩ nĩkĩo ngwenda kũmenya nũ ũcio muma nake tondũ ingĩtuĩka nda nĩũĩ ndĩraga magũtira Jimmy tuma na mũrata tu ũgũcerete tu ongeithi ũrĩa ũnoragĩra tũhiũ tiga kũmaka mũno thaa mũgwanja cia ũtukũ nĩ tũhiũ ndĩraigĩte araugĩte ekuoneka tu ũtukũ please mwendwa nginya unĩke kũgũrũ ũrĩthi kũhingũra nĩ mũnori wa tũhiũ ũkanjagarara na nĩ athuri matiagarara ũkarwĩmba tũkoine fire Igĩtua paine kĩa mũcatha mĩaka mĩingĩ mĩthiru nĩyo mwendwa wakwa rĩragĩra atindaga akĩinaga njikarĩire kaiga ndĩmũragĩre ngita yakwa ũi mwendwa Susana nĩndakũrutire kwanyu Eciragia nĩngakuona na maitho ndendago tuĩke wakwa mbere tuĩke wakwa ngakuonanagie nĩ nyinĩrwo gakĩrwo mwendwa mũzima kau nĩ kanjoya kau nĩ kandirikania handũ ũkarembo kaitũkũrurumũkia ironda TBT itatha kenda cia hwainĩ harĩa mwendokagĩra igua mũrango waringaringo ndĩkĩmuoya akĩmũtwara handũ karĩma igũrũ ndĩmũragĩre ngita yakwa ũi mwendo wa Susana mũzima nĩndakũrutire kwanyu Eciragia nĩngakuona na maitho ndendago tuĩke wakwa mbere tuĩke wakwa ngakuonanagia Nyaga witũ Jimmy hana tu nĩ ũrainĩra tondũ he handũ harandirikania we woi mwendwa mũzima katũtige na rĩmbo rĩu hau he handũ ndĩrathiĩ TBT ndĩraririkana itũrĩ karĩma igũrũ ndĩkwagĩire nayo na gũkiura mbura yarĩ nene ngĩra mwendwa Susana ndĩtũcoke na mũciĩ tũgakĩinĩria gwitũ mũciĩ ũkarembo ũi mwendwa wa Susana nĩndakũrutire kwanyu Eciragia nĩngakuona na maitho ndendago tuĩke wakwa mbere tuĩke wakwa ngakuonanagie ũkarembo tũkoine etagwo Jimmy Mugo live mzima on the band live mitambo-inĩ ya Kameme kaka Samdhu happy new year my brother Mwana Johnny Wainaina na mamake Papa JV, Mama JV na Britney. Happy New Year 2025. Osho moini ni aroria. Roria. Mwaka mwaro. Timine waigu. Oka. Cheza. Kulilima ngĩthoma na ndirime ngĩcietha nĩkĩo ndaruta wĩra ndutaga na ngoro ĩmwe na niĩ ndarĩkia wĩra nyendaga mbeca ciakwa
Imitarĩkia wĩra nyendaga mbeca ciakwa ndigithia ngoma. Nekera indo, nekera mbia, nekera mbeca ciakwa ndigithia ngoma. Nekera indo, nekera mbia, nekera mbeca ciakwa. Arĩa mũkombete mwaka mwerũ, inyuĩ mũrakombeirwo, cokiai mbeca kwaniko nini ya oka turawathĩka ndatinda gwaku camba ngĩrĩmĩra macani. oka tondũ wanjia ciĩgwati atĩ ũgathiĩ bengi Monday. Githĩ ti njomo kuĩire ciana ciaku. Ĩmwe ũrenda ciana ciakwa ngatinangĩrie thara ndigithia ngoma. tatiga Nekera indo, oka nekera mbia, nekera mbeca ciakwa ndigithia ngoma. Nekera indo, nekera mbia, nekera mbeca ciakwa. Kana ngere mzima mũndũ angĩina na gĩthũngũ rĩ, stop your Lucifer, bring my money. I cannot go say you. I cannot find money when going to school, and then when I am big I find more money when asking you for more. Never. Ndagũkombeire mbeca rĩrĩa warĩ mũrwaru. Ũkareba Ũkĩnjĩra warĩa kĩama itingararo ũtukũ ũcio. Rĩu nĩ mĩaka ĩrĩ na kĩama ndũrĩ warĩa. Thimũ ciakwa nduoyaga wĩ maheni ta Saimo ndigithia ngoma. Nekera indo, nekera mbia, nekera mbeca ciakwa ndigithia ngoma. Nekera indo, nekera mbia, nekera mbeca ciakwa. Wĩkũma endia tũthiĩ cere. Wĩkũma endia tũthiĩ cere. Tũthiĩ tũgakene maica no maya. Tũthiĩ tũgakene maica no maya mzima. Etate Moago Eka Gomizete muno maidia Gara meciria-inĩ makwa no wetu Njĩra harĩa ũkwe tũthiĩ cere tũthiĩ tũgakene Maisha noke Maisha no maya mwaka wa 2025 Ukarebo Tukoina Nyondo ici ithambio na iyakwo maguta. Hutia Nyondo ici ithambio na iyakwo maguta. Cokera Tũcokera hau. Nyondo ici ithambio na iyakwo maguta. Toine Nyondo ici ithambio na iyakwo maguta. No cihakwo makũrĩa Ona kana wakĩrĩa. Nyondo icio ithambio na ihakwo makũrĩa. Nyondo icio ithambio na ihakwo kasuku. Nyondo icio ithambio na ihakwo maguta mothe. Oka Oka Hutia Wĩkĩra gakuo karĩa kamang'ere. Ate Kwĩhumbaga kuo karĩa kamang'ere. Kwĩhumbaga kuo karĩa kamang'ere. Nĩ ta ici humbĩre, nĩ ta ici humbũrie, nĩ ta ici nyanĩke, nĩ ta ici nyanũre. Kwĩhumbaga kuo karĩa kamang'ere. Kwĩhumbaga kuo karĩa kamang'ere. Nĩ ta ici humbĩre, nĩ ta ici humbũrie, tũthiĩ tũgake maica no maya. Ũkarwamba Hutia Roria biũ Wawerwo
Happy New Year 2025. Ati nyondo ici ithambio na iakoma Hutia nyondo ici ithambio na iakoma ciao iro ciaku nyondo ici ithambio na iakoma nyondo ici ithambio na iakoma guta iroka ngĩkuoyaga tũthiĩ cere toine iroka ngĩkuoyaga tũthiĩ cere wapewe mwaga gũtata taitata rĩhehu rĩa ũke tũkwendaga gũcokoka mzima mzima roria gũkũ nĩ kwagĩra atuonia ndaramaka tũtirũ nĩ tũhana roria karũmbo tũkũ-inĩ etagwo Jimmy Mogo and Mzima and the band live. Ũguo nĩguo tũranyita ũgeni Sunday ya mbere gũkũ mĩtambo-inĩ ya Kameme, na ririkana gĩthaa gĩkĩ twathiĩ no tũgũkũnengereria kĩgoco rĩngĩ. Oh my. Thank you Gurawadhe Kashiro Kubasi shabiki mkubwa John Shikegwa. Thank you. Happy New Year 2025. Yeah. Iwatigire na badalao ugikombora gituna imotemo ukiuga kwenda tũmaica twĩ cama tũnini twega ta thimũ ya caina tũnini twega ta thimũ ya caina nĩgire kwenda tũmaica twĩ cama tũnini twega ta thimũ ya caina rĩuroro rĩa kũrĩte kwĩ maitũ mũgĩtwarana na mami nĩ kairĩtu mũgĩtwarana na mami wewe waigĩire irio cia mũciĩ itirĩ cama irabu-inĩ nĩkuo watuire mũciĩ cubaya njoi wa mĩtuire nyondo mũthenya no kinya ongeigĩrĩ mũthenya no kinya ongeigĩrĩ nĩgire kwenda tũmaica twĩ cama tũnini twega ta thimũ ya caina rĩuroro rĩa kũrĩte kwĩ maitũ mũgĩtwarana na mami nĩ kairĩtu mũgĩtwarana na mami nĩ kairĩtu atĩa kaĩ ũyũ ahĩte irio ha kaĩ gũthiaga atĩa gũcira atĩ gathuri kau kagũthirwo nĩ itinga akĩgwa ku onjĩra gatinga na igua gathiaga kahora gagakinya nĩ gagũkinyĩra gakũgũtheri kagĩkĩo gĩgate ku ũkarĩma njoka narua nethiraga narua ũrũmĩrwo ndamenya igĩthira agurika nĩ agatũmĩte ũndige akĩgũthwo nĩ itinga na agĩkua akĩgũthwo nĩ itinga na agĩkua aigire kwenda tũmaica twĩ cama tũnini twega ta thimũ ya caina rĩuroro rĩa kũrĩte kwĩ maitũ mũgĩtwarana na mami nĩ kairĩtu mũgĩtwarana na mami nĩ kairĩtu ũkarĩmo tũkũ-inĩ oka mwaga gũtata ĩnĩ taitata rĩhehu rĩa ũke Lucy J. Kim zora wake kosa andũ ciothe cigũkorwo ũguo rĩ ya chwa ũkarwĩmbo tũkũ-inĩ Rashide Toshi Shirompole Roja Wanyama Motota Iya Eriki Kwarwate Roria wa maito Roria Igwe Rebogo Shama I love it. What a Sunday Demusa Ona Karima Ward Korea Udhaya Constituency Frashi Raga Metabono Kameme Jora Muboro nimekucheki sana. Mohoho Kioiwa Gashura na Hasha ni Mushiri Boss Prince Ferokio Bedhe Giomono Betty Prince ona Beatrice. Watu wanajiita Prince leo
Happy New Year muthikiriria wanka memekayo kamo ige Gasherwai Plus Motors Samuel Kigamba yethua koine kama chari atawara wa Gekuni Lydia Madai Lydia Mwangi Garisho the Shamship Matara Sako. What a song, what a Sunday. Oh Karoboto koine Shikilia Shika. Oh my goodness. He dirego nani kuri rwimbo guo tora fa muthikiriria turuma kigoco tukaigwa twe mugithi githaa giki kenge kiroka muthikiriria nyimbo ciothe uretia ndiraheherera mundu gwitwo Jimmy Mugo na akiaga kunengereria imwe kwa imwe turenda kuruga ithaa muthikiriria na ndiramenya kana tukiruga ithaa ni turakorwo tukirora mutaratara uria urathie na mbere ukiamukira mbeca tukwihoka ati guoko gwaku na kuo ni kuratamburukia haria ikinya ukauga ni urenda kido muhuko-ini waku na njira tu ya guthie thimu-ini yaku wikara ta mundu urenda mbeca ici to kuigwa tu andu makiamukira mbeca githaa-ini giki ukaigwa ngangania ni aheo mbeca aca ni undu huthu muno makiria angikorwo wi biacara-ini yaku angikorwo wi ngari-ini yaku urabatara tu gwiberegenya kwigurumura uthie thimu-ini yaku miminde star 447# ringi star 447# worote mo ya box iria ci hau ithathatu o box ino rito wayo wetio pin number kuga ni watuherwo thatukorwo tukionjorithia ciringi ciaku 50 hau no ririkane jackpot ndirehoka githaa-ini giki kia muthia ni tugukorwo tukiona mwene ungi hena draw ya ciringi 100 tutekurugia ithaa thutha wa sekondi ciganona studio dina mafitha kuma kwa ruhonge rwa guthurima ciothi ni undu wa wigiririku na waragani wa gutuga mbeca ici maranjira twambe tukurihe thire we muthikiriria wa ciringi 100,000 Rose Wajiro Kamade namba yambiririe na 0743 karekereria na 270 wao higorete box ciothe ithathatu ta imagine nake Joseph Muriuki Kigoshi ahigura 0768 eyo ni namba ikarekereria na 740 wahigura maita mugwanja ni kuga wahigura box ciothe ithathatu na wacokera box number 2 cione 100,000 na ne draw ria tugucokereria ya riu ina njoherera ya 10,000 ciringi 100,000 kuri gukorwo hingurite box makeria marita rimwe thiini wa star 447# na cio 3 no turaguthandurira andu a mbere magana maigana aria matigana ni 300 aria turathandurira ciringi 3,000 na 500 thiguku yaku ndiramenyithio tuongongerere ari ciringi 4,000 4,000 Kenya shillings mwaka mweru andu a mbere 300 kumanagia na riu ni marathoni ya twaratwa kuharia muthikiriria star 447# rotemo ya box icio ithathatu roringi wa ya gukorwo kuhingura box number 4 italia kerekana ria gatatu ukore ciringi 560 ngiroro mathafu maria ndiraheo box icio the ithathatu heno hutekekanu ati jackpot a box number 6 number 5 kana box number 4 ni marathon ya twaratwa kumunyaka waku new year back to school tucokie ciana citũ naki turenda gukorwo ati tutirakaya ithuothe bururi uguo wikaire ni wega ona ithue tukorwo tugi kurumbuia guku gwa kameme hari star 447#. Tugucokereria imwe kwa imwe kuri Jimmy Mugo no ni gwamba gwethe muthikiriria menye niki uraikirio haria thiini wa star 447#. Yari, ihinda riri turi na Leader Kesho ya mtoto wako na Petans campaign. Turakuhakikisha ati mwana waku ekuvundithio ni instructors mena uigiririki, aheo mathaa maiganu anyotoke ngari pio, atuike a competent digital driver. Marihi maitu ni affordable na tuina computer packages na nitumaheaga foreign languages courses for free. Tusherere hoga-ini citu Naikuru, Eldoret, Nanyukie, Nyahururu, Naivasha, Girigiri, Karatina, Nyere, Uthaya, Makutano, Chuka, Ngobo na Koge Koigi. Thimu ne 0705050504 na tuekuo Facebook Petans Driving School and Computer College Kenya. Thengio ni kuhurira reke ngumererie riria Ngai ehaku gukwambatiria revuenge maundu mahanaga ta maharagana arata bagagotiganiria andu magagucambia ugatigwo o uguo wi wika na hindi yo niguo nake Ngai yokaga akegocithia agagutwara revuenge. Ili kuset level ingi kama skiza tune yako, dial star 860 star 388#.
Kamembe kayo kamuingi tugikuendithiria thigũkũ njega kiriko gitu nawe no tigete uria wothe ngwirire no ngahingia muthikiriria wa Kameme FM nditago Pastor Ann wa Lawrence kuma Emmanuel Exploit Center kure mwena wa Umoja 3 opposite Ben Rose Motel na ndoka gukwendithiria Christmas eyoiro ni wega wa Ngai thashia Ngai ututhi wa Ngai otore Jesu araciaro ena gitumi gia gutuhonokia onawe uhingie giaku Ngai witu akorathime hamwe na family yaku ngendithiria family itu yothe ngendithiria ashirika itu na aria othe manyendete aria manomagirira aria mathikagiriria a Merry Christmas and a happy 2025. Wishing everyone a happy holiday. Happy holiday. Ladies and gentlemen, introducing Arahoka Roshide Thidashara Ginyatha Inya. Meet the indomitable team Gatonya Wambogwa Men na Huka wa Nairobi Mutheki Geiwa Watoria. Unashika swala ya serikali na unachinja na unaweka kwa gunia. Ilikuwa makosa. Ilikuwa kulembesha mboga. Amadi, boriga ilikuwa ya kulemia mboga. Sasa kwa sababu inakulia na Simba na Muulidi Simba. Kavongozi na ndiye game park Wanda. Melodi yangu ili batakonge. Simba ndio iko na maana kuliko Humphrey Kavongozi. Don't miss out. Gatha ya Murang'a County wa Boy Wanyuto agikwendithiria thigũkũ njega. Uyu ni wa Boy Wanyuto, commissioner wa thayo na wakiri, na nigwenda gukwendithiria we muthikiriria wa Kameme FM na muno andu akuria gwitu Murang'a thigũkũ njega na mwaka mweru wina umithio. Oho nigwenda kuririkania muyuthi ati mambura-ini maya ma thigũkũ ni gukoragwo na ikeno na miago mingi. Ni wega ona ugikenaga wimenyerere kuingirana na maundu matari mega ta urevi na dawa cia kurevia tondu thigũkũ iguka nethi nowe ugutigwo na maisha maku. Ndugetikire kwananga muturire waku ni undu wa ikeno. Merry Christmas and a happy new year kuma kuri Wambui Wanyuto. Happy holidays kuma kuri Wambui Wanyuto, manyitanire na Wambui Nyoto Foundation. Wambui Wanyuto ni mambo yote. Nĩ thaa 11 na ndagĩka 12 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans Technical College tũkĩrirũkia bendera ya Linda Kesho ya mtoto wako campaign. Acquiring a skill nĩ ũndũ wa mwanya na wa bata. Nengereria mwana waku ũrarĩkirie form 4 mweke wako acquire skills iria ikũmũikia mbere mũtũrĩre-inĩ wake. Nĩegũthomera mobile app development, culinary arts, nail technology, makeup artist, pastry and bakery na ingĩ nyingĩ. Tũcerere our campuses: Kiambu Petans Plaza, Lemuru, Thika, Githurai 45, Ruiru, Kayole, Naikuru, Sokoni Plaza. Hũra thimũ 0707 490 390. Igokenete ũgĩthikĩrĩria mũciĩ kana rĩrĩa wĩ wĩra-inĩ okĩrĩa kana ũkĩnyua hurũkĩte This season, the ultimate football experience is here. Catch every thrilling moment of the English Premier League, it's 1-1. The German FA Cup, La Liga, Williams in there, Serie A, and all Manchester City games. Live on K24. This season, K24 ndio maskani ya majambe. Utapata futa yote from around the world ndani ya K24 TV na online kupitia k24.digital/tv. Game ni 90 lakini ball ni 24/7 hapa K24. Kameme kayo kamuingi. O muthenya wa Sunday Shihada Thinashira Waine o ginya thaa 4 utuku. Well, way down yonder on the Chattahoochee, do you wonder who's cheating who's being true? And it wasn't one of them line-crying chicken eyes. O ginya thaa 4 cia utuku
nyimbo cia country kimurutio. It was 9 feet high and 6 feet wide, soft as a downy chair. Go around the world in a pickup truck. Kameme Country na Dennis the Sheriff Gathaya, the Horseman, muthenya wa kiumia thinashara hwaini o nginya thaa inya utuku. Kameme Country na Dennis the Sheriff. Ending the weekend the country way. Ngatheti ya People Daily nunireketie ukuriri ya mbere history-ini ya Kenya kuingira digital. Riu urionaga mohoro na njira ya mwanya ya kiriu kuhitukira PD News app thimu-ini yaku. Riri ni ikinya ria gutigirira ati PD ni iramenyerera maria maturigiceirie na njira ya guthaitira miti ndigatemwo ringi. Riri ni ikinya ria kurehe ugaruruku thiini wa na mbere kuri wi uthomaga ngatheti ya PD. Download app ya PD umuthi kuma Play Store kana App Store ya thimu yaku. People Daily, news that moves with you. Nĩ thaa 11 na ndagĩka 15 mathaa ũkĩmenyithio nĩ NIPS Technical College. NIPS nĩ brand ĩtĩkĩte mũno tondũ wa wĩrutĩri witũ harĩ gũthomithia gĩthomo kĩgacĩru. Wĩrutĩri witũ harĩ guidance and counseling nĩ mũrũmu. Gũkũ NIPS Technical College ũrĩ na mweke kũjoin intake gũthoma kothi ta Business Management and Administration, Human Resource Management, Supply Chain Management, Computerized Secretarial na Shipping and Logistics. January intake nĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campus citũ Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue hakuhĩ na railway station roundabout. Thika Road campus, Ruiru Kibo, ona kana Ogata Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIPS Technical College, developing character, skills and competence. Gũkũ nĩ gwa Kameme Kayuka Mũingĩ tutanacokereria rwĩmbo-inĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Jimmy Mugo. Twambe tuikie itho kĩrĩa ũramũkĩra harĩa Jumapili ya mbere ya mwaka mwerũ gũkũ gwa Kameme Kayuka Mũingĩ 2025 harĩa star 447 hashukaji ta mzima umuthi ni mzima and the band live. Happy New Year. Happy New Year. Wa maito wa mbere nĩ gũkwendera mwaka mwerũ kuma gũkũ gwa Kameme. Ona nĩgakwendithĩria mwaka mwerũ wega. Very good. Kelvin Warũĩ Komu. Nĩwe ũyũ. Kugwa nĩ Warũĩ wa Komu. Nĩwe ũcio. Ũĩ mwana ũrĩkũ ihinda-inĩ rĩrĩ wa maitũ? Mwana wa Karatina niĩ. Karatina yo nĩ Nyeri County number 19. Yes, mũtũkĩria kĩkũu Jumapili yaku yatinda atĩa? Nĩ ũthire kanitha-inĩ kana wambĩrĩria atĩa Jumapili yaku ya mbere ya mwaka mwerũ? No nginya ngĩkinyire kanitha-inĩ. Yes. Nĩgetha ndĩoneane kwĩ Mwathani mwaka ũyũ. Amen. Yes. Mwaka ũyũ tũrenda maũndũ mega. Nĩguo. Na ndiũĩ we matanya maku ngoro-inĩ gĩtina ũrahoya atĩa kwĩ Ngai witũ, matanya maku ma mwaka mwerũ? Rĩu tondũ ndĩna tũbiacara haha na harĩa rĩ. Yes. Ndĩrahoya Ngai atwambatĩrie. Amen. Rĩu nĩgetha ngĩrĩkia mwaka ngakĩona rĩngĩ ya gwĩcokia ngatho. Koguo we mwaka ũyũ ndũrenda maũndũ maingĩ, ũrenda tu o biacara ciaku cithereme. Nyite wega. Amen. Na ndũrĩ na itherũ nĩ ndona nĩ wetungumania harĩa star 447 hash ũkĩmathaga wagĩrĩru. Mũno. Na ndona he kĩndũ waikĩrio. Na mahoya makwa maiguĩka. Amen. Yes. Ndona waikĩrio kĩndũ kĩritũ we wa maitũ. Mwaka mwerũ nĩ wambĩrĩria gacumbĩrĩ. Mũno. Very good. Ĩĩ. Na ndona kĩmanjĩka kĩrĩa waikĩrio ndiũĩ kana ũkũroria biacara-inĩ ũgũkĩheitha thebo-inĩ nĩ ũndũ wa mwaka ũrĩa ũgũkĩrũmĩrĩra. Nĩwe mũndũ nĩ aigaga akauga atĩrĩrĩ. Ndigwĩka ũndũ na mbeca ici ndamũkĩra, ngwamba gũcihitha ciciarane. Kana wĩigie handũ sako-inĩ nĩgetha andũ maugage mũndũ ũyũ nĩkĩ akirire. Koguo he tũmathabu ũguo ũrabanga. Na nĩ mũno ndahũra twa biacara ũguo ĩ. Yes. Rĩu koguo ngwamba gũcokia biacara-inĩ gakwa. Rĩu nyone mwaka ũrĩa gũikara. Na tũraria ũhoro wa biacara ĩrĩkũ? Nyendagia gabucĩrĩ. Yes. O kũu mwena wa Karatina. Gũkũ mwena ũyũ. Mbere mbeca ici tũraria ũhoro wacio wa maitũ nĩ mbeca cigana? Box number 3 ni ahe 149,000. Girigana rĩmwe rĩa 49 149,000 Kenya shillings. Oh my goodness. Na ndiũĩ thigũkũra rĩire mwena ũrĩkũ kana ũrarũgĩirie mwaka mwena ũrĩkũ wa maitũ? Ndĩrarĩ gũkũ Karatina. Gũkũ ngoragwo. No kuo ciarĩirwo? Ndiciarĩirwo mwena ũyũ. Ciarĩirwo nĩ mwena ũyũ wa Nyahururu. Karatina nĩ wĩra tigo wĩcaria. Nĩ twendaga rĩrĩ. Mũndũ okorwo nĩ rũgano rwake ndũkanakĩrwo atĩ waciarĩirwo kũna, ũgĩthomera kũna, ũgĩhikania kũna, ũgĩikara kũna. Tũrenda rĩrĩ
ugacera kaunti citiganite nona riu kumanya hururu kuria Nyandarua riu ni wakirania wathie Nyeri na riu tugakuhoera maundu mega ona makiria. Thank you. Matuku maria Ngai egukuiga makorwo me makirathimo na ndakuhoera murata uria ugucemania nake onokorwo ni andu aria makurigiceirie mbeca icio cituike ciikiguni hari we na andu aria ugucemania nao. Amen. Ngakwendera uhotani ukwira atia muthikiriria utari urageria munyaka wake githai-ini giki. Ngumura ndakanoge ngugeretie maita matatu na ria gatatu ni ria he kindu. Uguo niguo Ngai ekaga andu ake. Ndakanoge. Very good. Gwendera mwaka mweru wina irathimo cia Ngai. Ona wetaguo. Webe baine na tha ciake mede na mede. Guku gwa Kameme Kayuka muingi tutanacokereria rwimbo-ini girigana rimwe ria 10. 110,000 Kenya shillings. Lina Wangoi Gikonyo na baya bereirie na 0768 karekereria na 261. Wahigura box ithano na wahigura box number 4 maita matatu na box number 1 na box number 6. Ecio girigana rimwe ria 10. Turacokereria na draw ya ciringi girigana rimwe ria 20 kuri urahigura box makiria marita rimwe thiini wa star 447 hasha na guririkania te hena thiguku ya mwaka mweru Jumapili ya mbere tugikunyitithia ciringi ngiri ngenegi riu ngiri ithano hari andu aria matigara 90 na 696 ni haria star 447 hasha rotemo ya box citha to box ino ritu wayo watuhe haria pin number yaku kana wekira pin number yaku watuhe rutha tukuru tukionjorithia mbeca ciaku 50 boba mwaka waku wagire back to school huthe amu mbeca ciiragwo ni gatituka ngoro gataunagwo na nima icietagwo shekeri thegethe ciringi Kaisari aheo ciake ciatigara ni ciaku. Happy New Year 2025. Nyoike Preparatory and Senior School. Muthaki umwe wa Gudi Mike Tyson oigire atiri, you can't give kids a fighting chance if you don't give them a fighting mind. At Rizi Preparatory, we instill a sense of responsibility by ensuring murutuo ne participate in age-appropriate activities and develop confidence. Arutani aitu are sharp to identify a child's talent and abilities and align them to a career. Musiali, you have a chance to enroll your child go Kolizi Wanyoike Preparatory School. January admissions na irathie na mbere kumagia playgroup ginyagia PP2 ona kuma grade 1 ginyagia grade 9. Tucerere along Thika Super Highway thutha wa NIBS Technical College kana utuhurire thimo 0113 228064. Lizi Wanyoike Preparatory and Senior School, devoted to excellence. Kameme we wafata muno kuri ithui Kameme Kayuka muingi kayu gaku uge waku na woni waku tukawamukira na ngaho na riu niguo tumatire mwitu makiria niturida kwigwa undu o wothe kana ona matata kuma kuri we niguo matata maku marwimboyo orio twariri kuhitukira email feedback@mediamax.co.ke. Kayuka muingi nĩ thaa 11 na ndagĩka 23 mathaa ukimenyithio ni ngatheti ya PD. Ngatheti ya People Daily nunireketie ukururia mbere history-ini ya Kenya kuingira digital. Riu urionaga mohoro na njira ya mwanya ya kiriu kuhitukira PD News app thimu-ini yaku. Riri ni ikinya ria gutigirira ati PD ni iramenyerera maria maturigiceirie na njira ya guthaitira miti ndigate moringi. Riri ni ikinya ria kurehe ugaruruku thiini wa na mbere kuri we uthomaga ngatheti ya PD. Download app ya PD umuthi kuma Play Store kana App Store ya thimu yaku. People Daily, news that moves with you. Kameme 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 Geshifao Kemo Ishoreu Kegosho Mogidi Express. Happy New Year 2025. Okare batokoine Mzima and the band live Jimmy Mogo Oka asante etatereu Riboro tata taitata haria ukerehehu goko gwa Kameme Kayuka muingi. Happy New Year 2025 muthikiriria wa Kameme amie yakatio menyene
Ugimagira wendo na kayuri Onyinagia gisande atia ta mwana wa ndigwa Kana tari wenda ciariro nyamaragie Kuma waciarwo ndũrĩ waringũ itherũ nĩ mwanake tiganie mami wanyu nĩ mũthomi nake thoguo taguo ereirwo kĩonoko-inĩ ndũĩ itherũ nĩkĩ Ajirire itome daimono asinwe itio nduetaga itio tukoroku tondu ni agwatirie wake etereire muoyo tukigia kirikaniro ati wona ndahonoka ni ugatuika wakwa nona twambire tukandĩkanĩre gwa cibũ nĩgetha mwakarũrũka muonane na watho tukigia kirikaniro ati nie ndohakire mbandi ugatuika wakwa nona twambire tukandĩkanĩre gwa cibũ nĩgetha mwakarũrũka tũcine kĩremba na kanjũ Kariũki magana kanua Tukanduĩre ndirĩkarũiyũ ga gũtema igua nĩ kĩrĩma tũngĩtana na iyo wĩhũre ĩiguĩre magakũnjigua nĩ ũgakĩigua itirigagĩkũrĩa nũthũire kũrĩa neke harĩ thĩno nĩ kwĩima tũima ikeno ciana ikona gĩa kũrĩa warire athĩnagia waigire agĩkomba ũcio wĩ nduka na gĩthĩi nĩ ngeno eyumire maica matikĩrĩ bata mũndũ ũyũ kũrĩa na ndatagwo gwĩ bata ĩkondũ ona gĩkarie ndĩwĩ na maego mũndũ ũyũ kwĩndĩ ũkageria ũkaria ume ona kũmũmunya wakarani Majerire na akĩigua mũkamũ ega na njohie ĩno itigagĩthira akĩnjĩra kĩrĩa ngatigia mũthithũkenio tuko nĩgĩgĩũkaga ikarega mĩtheko nũthũire kũrĩa neke arĩ thĩno nĩ kwĩima tũima ikeno ciana ikona gĩa kũrĩa warire athĩnagia waigire agĩkomba ũcio wĩ nduka na gĩthĩi ikeno eyumire maica matikĩrĩ bata mũndũ ũyũ kũrĩa na ndatagwo gwĩ bata ĩkondũ ona gĩkarie ndĩwĩ na maego mũndũ ũyũ kwĩndĩ ũkageria ũkaria ume ona kũmũmunya Pagasau kinya bureki Ore ni maike eno tie cia rũciũ ĩgũkũrora kũra ngurumo kawĩthambe mbico ĩgũkĩire nũrute magũrũ ngũnia ĩkondũ onage maica matikĩrĩ bata mũndũ ũyũ kũrĩa na ndatagwo gwĩ bata ĩkondũ onage karie ndĩwĩ na maego mũndũ ũyũ kũrĩa na ndatagwo gwĩ bata ĩkondũ onage twende sasa oka anataka mũria mũinyuothe mũgoka kwa
Jumapili ninamolia muthika na tele mwaka ndimugire wala miaka ikũmi nĩguo gũthira marĩrĩa ndokire taũni ĩya wakwa atĩ ndũraga wĩra ingĩkwĩra niĩ njĩkĩte atĩa Saya Tuyakuwe konoka rĩu rĩngĩ kageria kũgaya mbeca nĩcia mũtu nĩguo wĩna goro kũrĩa nguo kana ndĩbithi ithabu rĩu kuna tarĩa nema na taũni kũrĩa andũ nĩ erĩ mzima wũi kũrĩa andũ nĩ erĩ nĩ kũrĩ wokire gũthũkũma wũi na nĩ kũrĩ warehire arĩa angĩ So digital ni uraraiha ina nikio ndaiga nikaba kuinuka tondu mbeca icia taũni natioka akagũra nanasi kuona tangu tũraitarimuka na nikio ndaiga nikaba kuinuka tondu mbeca icia taũni natioka akagũra nanasi kuona tangu tũratambuka mũikari wa mũtĩ-inĩ wũi Karabo nĩoĩ mweri agakĩrwo iga ndĩwe na wendo waku switi niĩ ikĩrĩta kĩrwo tigana na maragie niĩ ndĩ property yaku wanjarire wanjikũ tigana na maragie niĩ ndĩ property yaku mama wanjarire wanjikũ yepa nĩ waigua mĩthamo wa ndũndũ anguka nayo Njoroge tomorrow igirigiri rangaranga kũrĩa gwitũ kũrwo atĩa Joseph Muturi andũ mahonoke rĩu Daniel Taliban Maguna Stunda Gitare 44 Asante sana Happy New Year 2025 Sweet you ngathi kwa Juma Ikiriria ndambia Itu matigedire nani Mambia nikaigua na ngano Igana na maragie Iende property yaku mami Wanjarire wanjikũ Igana na maragie Iende property yaku mami Wanjarire wanjikũ Aiyo Karibu tokoine Johnny Shege Grom no Mr. Happy New Year 2025 Johnny Magi Theka Ufafa 237 Shiko Waharia Shiko Shop Tunde Regio Mono Moturi Oka Zimi Mogo in the house Mzima and the live banda Nokuruta stress Painikira ya asante Oi Kafago kena Maisha na omaya Okaro batoko ine Ogora mapuaya Malogo lirono Na diare amwe aine Yamatie gotora Tagereiro gokua Niko da dilo Kilekero meya Kileleria wakadu wakothe Nikiuga ndarĩ mwega unokwenia nĩ thanda igĩrĩ mũtharaba-inĩ nĩho ndarutire thayũ wakwa gĩkeno gĩakwa thayũ ũyũ ndĩ naguo ciothe ndacirutire karũma mũtharaba
mũtharabainĩ mũtharabainĩ nĩho thĩna wakwa wothe wathirĩire ũka Arsenal kĩndũ gĩothe kĩega nĩ kĩrĩ thogora kĩnoga kĩrũ nĩkĩo muoyo wakwa waitĩirwo tha mũndũ tarĩ weya kĩambo mũtĩ-inĩ mwana wa rwendo Ngai akĩreka kue ndikiuga ndarĩ mwega ũũ no kwĩhenia ndĩrandeithia mũtharabainĩ nĩho ndarutire thayũ wakwa gĩkeno gĩakwa thayũ ũyũ ndĩ naguo ciothe ndacirutire karũ mũtharabainĩ nĩho thĩna wakwa wothe wathirĩire hĩndĩ ĩrĩa mũgendi onire meya make akĩũria mũhunjia wong'oro ikĩgĩteithĩka mũhunjia mwega mũhunjia wong'oro akĩoya mũgendi akĩmuonereria mũtharabainĩ ikĩo-inĩ gitũ ti mbeca-inĩ citũ nĩ mũtharabainĩ nĩho ndarutire thayũ wakwa gĩkeno gĩakwa ayũ ũyũ ndĩ naguo ciothe ndacirutire karũ mũtharabainĩ nĩho thĩna wakwa wothe arĩa metagĩrĩra mwathani nĩmagutagia ngoro ya Ngai tarora wone Ngai akĩihura mwana mũndũ mũkũrũ mũthithi tũine ithuothe ũcio nĩwe njitagĩrĩra ati mũndũ menanie nĩũndũ agekũikia Ngai wakwa ũcio nĩwe haleluya aturi-inĩ makorwo nĩ hinya ona kũnoga nĩ makanoga arĩa metagĩrĩra Ngai wao ũhoti nĩ ũrĩ merũagĩri tũine ithuothe ũcio nĩwe njatagĩrĩra ati mũndũ thenanie kanugĩũndũ agekũikia Ngai wakwa ũcio nĩwe njatagĩrĩra aiyo gũgũtegera gathongo hake na mĩromo ya kanua gaka gakwa mũndũ wĩriũrũĩte ũkahotana nĩguoko gwaku nĩkuo kũhotanĩire mũrũgamia wa kũrĩa kwerereka watigimana nĩũtuĩkaga ũtheri makinya makwa maigĩte haraya ũgocagĩre rwaro-inĩ rũiga kĩiga kĩa werũ kĩimire maĩ Aisiraeli makĩnyotokera karũthanju ka Musa kaũthĩka maũndũ mega no nginya mekĩke mũrũgamia wa kũrĩa kwerereka watigimana nĩũtuĩkaga ũtheri makinya makwa maigĩte ara ngũgoca
cia ciaragĩrwo ruo-inĩ nĩ ruo rũgemetie thũmbĩ yakwa eretio ta thabu nĩ mĩtĩ-inĩ kĩrathimo gĩakwa nĩ thogorete ũrũgambia wa kũrĩa kwerereka mwacingimana nĩ ũtuĩkaga ũtheri makinya makwo maigĩte haraya guocagĩre rwaro-inĩ rũingĩ tũtitũragio nĩ maũndũ arĩa tuonaga na maitho arĩa thingu matũraga nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai arĩa arwaru rĩu nĩ mauge nĩ ahonu arĩa thĩni rĩu nĩ mauge nĩ atongu arĩa marũndĩtwo maige rĩrĩa methĩna ta marũgaime tondũ nĩ Jehova ũrathamaka. Tupũraga tũrĩa hotani ithuĩ tũtiũmbũraga gũthira tũgĩtĩkĩtie gũtũũra arĩa arwaru rĩu nĩ mauge nĩ ahonu arĩa thĩni rĩu nĩ mauge nĩ atongu arĩa marũndĩtwo maige rĩrĩa methĩna ta marũgaime tondũ nyenye torĩa riũa rĩrathaga na hinya mũingĩ andũ magatekurwo nĩ ũndũ wa ũrugarĩ hwaĩ-inĩ rĩgathũa ũrugarĩ ũgathira ũguo noguo maica ma mũndũ macenjagia kĩrutwo riri-inĩ gatwarwo riri-inĩ ũngĩ ũrĩa waimire kwanyu tiguo we wacoka waimire na magũrũ gathiĩ wĩku ngaima maica mano ta kondo kanyeni aikũrũkaga kaũthiĩ gakambata kau kwandigito hakuhĩ kũhonoka nĩ cigana nĩ matano kũhonoka nĩ matano kanitha ũrĩkũ ĩyo matakota fire happy new year happy new year 2025 mũthikĩrĩria wa Kamau rĩrĩa wĩikarĩire iga rĩa kũnyararwo gũtirĩ mũndũ wonaga ta wĩciragia ũhũthagio kameno no gathĩnĩkanio ona ũngĩka wega gũtirĩ ũngĩgũtĩa no tũmaga mũndũ onekete nawe ũrĩa waimire kwanyu tiguo we wacoka waimire na magũrũ gathiĩ wĩku gwĩrema ya maica mano ta kondo ahĩ gaikũrũkaga kahũtiĩ gakabataka kĩgoco kĩa mwaka mwerũ gũkũgwa Kameme kayũka mũingĩ mzima on the live band thengio mũthikĩrĩria wĩ wa bata kũna Happy New Year 2025 wape karibu tokoine indi onago mene tone arata na ndwanyu no kona ta oimire meciria-inĩ mao wendo menye nĩ kũmenagwo mũndũ rĩendo acio no magoka gũgũcarĩrĩria maigage gũtirĩ ũndũ ũngĩthũkio toĩ ũrĩa waimire kwanyu tiguo we wacoka waimire na maũrũ gathiĩ wĩku tondũ maica mano ta kondo kanyeni gaikũrũkaga kaũthiĩ gakabataka aiye. Thank you, Mike. Rukia Yesu mikono juu okelia moka taya okelia Yesu ataiwe wape nduru ya Yesu ya mwaka mpya. Happy New Year 2025 mũthikĩrĩria wa Kameme mzima on the band live. Okay, na uririkane harĩa Star 47 hash tuliona thigũkũ yaku ya back to school hihinya hau Star 47 hash otoke unagio kĩgoco nĩ Jimmy Mugo
kuda kigoco hari athie star 447 hash ndu wa back to school mwaka waku gwibanga rotemo ya boxi shidadato boxi ena urito wayo urabatarwo tugokorwo na shiringi 50 hari athimu-ini yaku hau niwe wikeria kiria urabatara ukorwo nakio mwaka mweru ukarwe botoko-ini roria nyotoka rwimbo wapewe atuire tana maherikana guoyoyo ya iromo niguguthaitha guciakwa cianyona macikajuria ayurokagira imeitene atia ikiriganirwo ucoka wandirikaniire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩyo ndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega kĩro Yepanaithana Maria nanathaithana ũngĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku we ndũrĩ waroria ũthiĩ na kũngĩ waguo ndianatuĩka kĩriga harĩwe ikĩriganĩrwo ũcoka wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩyo ndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega matire matuthika ndĩguo tũhuke makĩriganĩrwo atĩ twarĩ mbeũ tĩri watũnungĩrĩra tũgĩkunũka na matire metĩkia atĩ gĩtũine mbeũ ya Ngai ndĩũmaga mbeũ ya Ngai ndĩũmaga mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩyo mbeũ ya Ngai ĩtũragio no Ngai 2025 muthikereria wewe mbao ya Ngai ndukuhuka no gutherema ni undu wa ritwa ria Jesu oya moko na igoro we mbao ya Ngai ape ikanwa karia gakurire ndukiteithika ndukugoka guku oyo teithio aria maguthirikaniria ni thina no magakuria woneka gituine mbeo ya Ngai ndĩũmaga mbeu ya Ngai ndĩũmaga mbeu ya Ngai ndĩcinagwo nĩyo mbeu ya Ngai ĩtũragio no Ngai wĩ mbeu ya Ngai wĩ kaunti ciothe 47 wĩrathĩre maũndũ mega tuĩka mũnabii wa mũtũrĩre waku mwaka mwerũ wa 2025 Happy New Year 2025 mbeu ya Ngai ndĩũmaga mbeu ya Ngai ndĩũmaga mbeu ya Ngai ndĩcinagwo nĩyo mbeu ya Ngai ĩtũragio gũtirĩ njĩra Ngai ũtakĩgera ũgĩũka kũgegio rĩa mũkwĩhoki ruo-inĩ na gĩkeno-inĩ no ũke gũcerera ngoro iria wĩhurĩire ithuĩ ndwatũmire ihuru rĩũndĩ Elijah Samaria kwĩ ng'aragu na karũĩ kawa wamwĩrire athi Sidoni kwa mũtumia wa ndigwa Aisiraeli monete mũthiro makuhĩrĩria rĩrĩ itune wĩkĩriga wanyitĩrĩire maĩ mwena ũyũ makĩringa othe ithuĩ ndũtũmire ihuru rĩũnie Elijah Samaria kwĩ ng'aragu na karũĩ kawa wamwĩrire athi Sidoni kwa mũtumia wa ndigwa nĩguo ndĩinaga karũĩmbo ĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgoca tũine rĩngĩ nĩguo ndĩinaga ĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga nisikie kelele ya Yesu hapo
ruka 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 rukia Yesu, wapi kelele ya Yesu? Jaine siaku kai kikulosa muthamaki yuria mama wikite awiko makugegania igokona riria kuruta titikirike ariwe kaire tikirika indo ciothe ndikunya kuinoriki niguo ndinaga kiinira muthamaki uria unyenda muno nowe tu ndiri goca. Sikia gita, nisikia gita. Kuja gita, kuja. Nisikia gita. Okay, okay. Nisikia keyboard Okay, Rebo. Okay. Iguamogo. Akegosha. Sikia keyboard Jeza. Kama mwana wa Ngai, kama kohonoka ndahonoka umuthi ndoya moko na iguru Ngai. Matano. Kadina wao. Pasta gota. Pasta gota hii. Okaraba tukoine. Na dakika icio twina cio kenda muthikiriria. Nyita thigũkũ yaku. Mathani witũ nĩtuoka tũtigĩte mũthemba itũ tũwakai itũndutha ciaku nĩ nyingĩ nĩ marakara tũgũthaitha wĩtĩkĩre o manenai tũmbĩrĩria tũgũthaitha oro ici citũ tũkĩgĩtĩkĩrwo nĩwe mũmbĩri irĩkĩ tũrĩe na tũnjuĩre metha-inĩ ara citũ igĩ na igina tũthiĩ rũgendo. Muno bibere tutiotete guikara uria wenda ine tutuwe wana nyingi giturekere thini wari turia Jesu nitwakuoya ngĩũmbĩrĩrie tũgũthaitha oro ici citũ tũgĩtĩkĩrwo nĩwe mũmbĩri irĩkĩ tũrĩe na tũnjuĩre metha-inĩ tũracitũie na iginya tũthiĩ rũgendo. Tokia mundu anathini aithe witũ tondũ ũngĩtoka no gwatia ũndũ wa igũrũ tũriri wĩkĩra menagia ũndũ wa igũrũ wĩkĩre na mĩthirĩ-inĩ anagia Jesu ndĩrĩria tũgũthaitha oro ici citũ tũkĩgĩtĩkĩrwo nĩwe mũmbĩri irĩkĩ tũrĩe na tũnjuĩre metha-inĩ tũkorwo citũgĩe na hinya tũthiĩ rũgendo. Kaide othio waku ekopoeno kĩgũkaĩra iyoere kona rĩmwe tu kairĩra gĩthithio kenete ĩtirĩra gĩthithio kenete irĩra gĩthithio kenete ũcanjamũre ngoro yakwa kairĩra gĩthithio kenete. Watirĩra sana gĩthiĩ twatindĩririe ũkũrũ wake amwĩire mwana Isaka Ngai ũkĩmwaraũrĩra mĩtheko tirĩra gĩthithio kenete tirĩra gĩthithio kenete
usaja mulekora yakwa Ngai tirera ngithithio kanata. Wapi kelele ya Yesu ya mwaka mpya goko kwa Kameme Kayokamo ige mzima on the band live okaro ibatogo ine anabatairio nĩ we mũno kũrĩa abatairio nĩ mũndũ no mũtirĩra gĩthithi Ngai wamũheire mwana Samueli ile na gĩthithi ũkenete ile na gĩthithi ũkenete ũcaja mũrekora yakwa Ngai ile na gĩthithi ũkenete. Kapa kohonoka kapa mwana wa Ngai okugati amuthikiriria wa Kameme Kayokamo ige nĩ mwaka mwerũ wa irathimo cia Ngai tuhone maũndũ maitũ marũgame. Amen, amen and amen. Maũndũ marogacĩra mũtũrĩre-inĩ waku mũthikĩrĩria wa Kameme Kayokamo ige mwaka mwerũ maũndũ maku marokorwo memega ona makĩria. Ngai arokũhonia harĩa hothe ũkoretwo ũkĩhoera angĩkorwo nĩ biacara yaku angĩkorwo nĩ maũndũ maku ndahoya marũgame angĩkorwo nĩ family yaku ĩrainainire mwaka wa 2024 in the mighty name of Jesus I pray that 2025 guoko kwa Ngai nĩ gũgũka biacara-inĩ yaku nĩ gũgũka thĩinĩ wa kĩhiko gĩaku thĩinĩ wa maũndũ maku marorũgama mwaka wa 2025 Ngai arokũhonia mwaka wa 2025 in the mighty name of Jesus. Mwana waku ũcio mũremi arokorwo atĩ nĩ akũrũgama wega mwaka ũyũ. I pray in the name of Jesus kuma gũkũ gwa Kameme atĩ maũndũ maku nĩ mekũgacĩra marũgame mwaka wa 2025 wega na to kũrũgama nĩ kũrũgama wega. Oh my goodness, Jimmy Mogo, I feel the presence of the Lord in this place. I feel God speaking that this year 2025 is a year of blessing, is a year of breakthrough. Mũndũ wothe ũraigua tarĩ mũharu Ngai nĩ aroka gwĩka maũndũ mega Ngai nĩ aroka gũkwarĩria Ngai nĩ aroka gũthondeka njĩra Ngai nĩ aroka gũkwĩonania. Andũ marora Jimmy marora Mso marora Mzima marora Badito makauga nĩma nĩ Ngai marora mũthikĩrĩria wa Kameme makauga nĩma nĩ Ngai wa andũ acio ngũtũrĩra nĩ Ngai wa Mzima nĩ Ngai wa Kameme nĩ Ngai ngũtũrĩra tondũ nĩ ekĩte maũndũ mega. It's a happy new year. Jimmy Mogo, I am touched, I am blessed na nĩ ndaigua roho agĩcera mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme. Nĩma ndiĩrĩga kũigua ndarikĩra gĩthemba gĩkĩ ndona nginya nĩ ũgũthio madona rĩtũtige. I tell you, I know I used to be a chair lady in Christian Union back then kure Uthiru Girls and Nibs Technical College. Adina mai hana ũgũbatithie. Mwana wa Ngai, mbere ya Ngai ndĩũraga maitũ. Ona ndage maka ndage kuona una njĩra ĩngĩ. Ndĩũraga. Batigie hanini wetu kuhe rĩu kĩreba. Mbere ya Ngai ndĩũraga ndakwĩra. Na ndĩkora mũheshimiwa Kongo Smart atajamania na Bishop Ben twarie. Thank you muno, asante sana. Branch mupia kahotho acha po thank you kuma Kingero kauga what a blessed brother Muini ucio Jimmy Mogo, God bless him. Wa Maria Menegai thank you. Samisudu, oh my goodness ndomereri nĩ nyingĩ muno Jimmy na ngwĩciria kamera nĩ gũkwerekera wĩre mũthikĩrĩria wauma haha kũrĩa wĩinaga nĩ ũrauga atĩ ndĩraria ta mũhunjia Mso ũgĩcenjirie rĩu. I can feel the presence of the Lord. Jathi okuga atoita harĩa muo. Mbego ya Ngai ndĩũraga. Ngeithia mũthikĩrĩria Jimmy. Mũthikĩrĩria ndakũgeithia muno. No mwĩre weekend rĩu kũrĩa wĩinaga na kuma haha weekend ĩrĩa ĩngĩ kũrĩa mũkuona na ũmũthĩ. Na ũtũhega story gaku kũrĩa ũkoretwo ũkĩina ũrĩa wakũnyitire guoko tũkĩrĩkĩrĩria ũguo. Nĩguo. Okay, mũthikĩrĩria wa Kameme njĩtagwo Jimmy Mogo. Na tuguma kigwa demo-inĩ wa nyĩmbo cia gospel na mũgithi yatucukanĩtio ũguo tondũ nĩ gũtirĩ rwĩmbo rũru niĩ ngoretwo band-inĩ ya mũthuri gwĩtwo Mũigai wa Njoroge. Wow. Mũthuri ũkoretwo anyitĩte na njĩra nene mũno na tondũ nĩ njouma mĩtambo-inĩ nĩ ageithĩke mũno ndĩmwĩre ndĩmsalutĩte tondũ rĩrĩa ndafomire band yakwa nĩ aheire kĩrathimo gĩake na akĩnjĩra mũriũ harĩa itarĩ ndaina ona yo gaki
ukarita ndakinya ukinye ndigiriganirwo ni gucokeria ona mashabiki makwa ngatho aria makoretwo makirugama nani na nginya mzima ukinya ni gutuhe show ino kwanza na mwaka mweru. Thank you. Twambia wega muno riu ni njui mwaka uyu uguthie wi mwega taki. Muthenya wa Friday nyinaga hari ya Githurai 45 kirabu gitagwo Marina Rouge, hau niho nyina hau next to Naivas. Naguo muthenya wa Sunday nyinaga kirabu gitagwo Senate, mukawa witagwo Senate kuma thaa 8 nginya thinacara cia hwaini. Naguo utuko every Sunday gathi hari SNL kuma thaa 3 cia utuko riu nginya kiroko. No week Saturdays ni thiagaga ndire handu permanent, na ni ndagikena muno ona gukorwo guku. Thank you. Ndori rauma roho-ini uri no ndikeire akoire ndiye ndambiririe kuga cithambio. It's a pleasure. Ngai akurathime na andu aingi ni makena muno okuma Ng'ongo na Ng'ongo team diaspora. Thank you muno oro hamwe na account ciothe 47 mundu urenda namba ya thimu yaku ni undu wina igongona ria muthemba o wothe hihi no wega utumenyithie uria mundu angikunyita kuria Facebook, YouTube, namba yaku ya thimu niguo. Yes. By then tukoro nginya na sound ugikona event ene kana uthoni ruracio hiki mutamani tukoro na full package ya maundu mau na namba yakwa ni 0722 66 3934 22 66 3934 na namba no ya M-Pesa uguo mundu arathimo no ya M-Pesa gutiri magogo na itathiaga cokera namba mundu utanaigua ni 0722 yes 66 3934. Gwiciria muthenya ungi no tukene gukorwo nawe Jimmy na Ngai akurathime na mbararie taranda yaku na hena andu aingi marauga atiriri kana we brother ya Samido. Asa no ni murata wako. Okay. Very good. Na maraigua maguta mambateire mwena ucio utamwathi uguo muringithanĩtie uguo no wega Samido naigua muhe juru na ndeke mutungu no bado riarite thegi muno etagwo Jimmy Mogo na ni wakigwa kuri ungi rumirira nenda-ini kana ungi murumirira nenda-ini na no twende gukorwo nawe muthenya ungi na ndrona mundu gwetwaga Thuki Mundu na ZJ Pasweri icaiku mitambo-ini Msoa Digital wajirire wahonokete 1921. Yes ndiye muciare Ogese ndaona kile deda maitu ndo waugete na ngaigwa kiuga no ndwe ni kuraihu 2012 alafu we nini ngoda kuigwa andu aria instruments makitwariria ona matuma menye very good tondu nini ni ndaigwa ndakenio ni haha Jimmy hatire naki we mwena uria ndiye ndirauga uguo ndamenya ha keyboard ni hoto kwambia au ni aronekana you go and searching yes mzima neki aya ritwa riaku mo keyboardist na ugitwira ritwa riaku na kuria wonekanaga gitagwo Saimo wa keyboard kana mukoigo majitaga mukoigo ni rio kaine muno guko matura maya no riu mucie kure Kangoco gicagi majitaga Saimo. Oh very good. Yes ke njuge ni ndakena muno na uguo mwatwita na twetikirika ri ni Ngai. Wow. Na mashabiki makwo hare mari kuria Kahawa West hare njikaraga na Kangoco yothe handu maruma jesi ya nduthi ndamageithia muno na madamu yakwa nayo etagwo Address kogo ni kwanyita thank you waruta wira mwega Ngai arathime taranda yaku keep on thank you mzee wa kazi karibu sana mitambo-ini ya Kameme geithia muthikiriria no kimwira umete ko na ndumiriri njega ya mwaka mweru wa 2025 ngwaria Githurai ongea kwa njia yenye ufasaha zaidi. Sasa mimi naitwa Joshua. Asante Mzee Joshua Kamati kutoka Western. Pande gani jamani? Huisero kwa kina Boni Halwale. Kule kwa Boni Halwale. Sasa ningependa kusalamia marafiki wawili watatu. Kamanja Mkuha wakiwa Thika na familia yangu wako Thika tu bado Margaret na watu wote mashabiki wa Kameme. Nimefurahia sana vile mmetukaribisha hapa.
Na sijawahi kuja hapa lakini nakuja naendanga huko juu. Okay, kule Kameme TV. Na wewe ni Muingo, je, umejua kucheza ile gitaa ya Kikuyu kivipi? Mugithi, nyimbo za Mkikuyu? Hata sijacheza. Ni mazoezi na kujitolea. Ni kionjo tu. Ni mazoezi na kujitolea. Yaitwa nyoba ya Mobi. Sema thegio Kameme. Thegio Kameme. Ndimwendete muno. Asante. Happy New Year. Thank you. Tugotika moko-ini magathukia mundu muthikiriria Ngai aturangire tucemani muthe wa Saturday thini wa Mujoyo party time dinacera nginyagia thaa inya cia utuku na Monday to Friday rucio Kameme garagano iharo-ini. Watu wa Liverpool na Manchester United ndauma hadirathie bar next door themwe na nuthu kuona game ino ya Liverpool na Manchester United. Na we mso kesho kazi ni ndauma haha ndio guko turena inye ni ndo imenyithia cia maundu matiganite. Okay, na ndakena muno mzima. Thank you. Ugie na mwaka mweru mwega, utuike wa gwitikirika, utuike wa kwendeka muno makirie guku bururi-ini na nja wa bururi. I look forward ugithie show nja wa bururi. Wow. Yes. Tigicunje urenda asa Jetagwo Susan wa Mwangi, Principal wa Petans